Thutha wa kunyua rwĩnji, iru cia rika rĩa Gen Z nĩ irĩkĩtie kuma iganda-inĩ na kũneanwo moko-inĩ ma aciari na arũgamĩrĩri ao. Makĩrekererio nĩ athuri a ndundu ya kĩama kĩa itũũra-inĩ rĩa Kairi mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, ciumĩro ici ciũrĩtio gũtĩa na gwathĩkĩra aciari macoka mũciĩ na gũtigĩrĩra nĩ monania ciĩko cia ũgima nĩ marĩkĩtie gũkĩra gĩkĩro kĩngĩ mũtũrĩre-inĩ. Tũramahea o mũthenya nĩ harakoragwo na athuri erĩ arĩa maraheanaga mataro makĩonithia mwana ndwagĩrĩirwo gũikara ũũ, wagĩrĩirwo gũikara ũũ, wathiĩ mũciĩ wagĩrĩirwo gũikara ũũ, ona ũngĩtũmwo nĩ nyũkwa na thĩinĩ ũthiĩ ũgĩre kĩndũ ta thimũ ndũngĩthiĩ kũgĩra. Ũguo ũhoro ũcio nĩ tũmatarĩte wega na makaigua. Makĩria ya mothe ona itungatĩirwo na njĩra nene, igathomithio maũndũ maingĩ na twĩna mwĩhoko mũnene atĩ ciana ici ciaima nja na twainũka nacio mĩciĩ-inĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ na njĩra ĩrĩa irabundithĩrio. Na kuona megũkorwo magĩcoka thukuru-inĩ cia mũthingi kũrĩkia mathomo ma grade 9 ta ũrĩa mũtaratara wa CBC ũtarĩirie, athuri aya nĩ moete mweke ũyũ kũmoria maikaranie wega na ihĩĩ mathukuru-inĩ mao, kuona no kũrua maruĩte na no ciana nini iria irabatara kũrorwo na gũtungatwo nĩ akũrũ ao nginyagia magimare. Tugaga kũrua ĩrũgamagĩrĩrwo nĩ PBBC, Permanent Body Brain Change, na ningĩ tũbundithĩtio tũkaheaga kĩrĩa aciari aitũ na arimũ gĩtĩo na tũtikone ta tũiganaine tondũ tũtirĩ agima no kũrua twarua. Nĩ amu megũcoka kũrĩa grade 9 matigathiĩ kũira arimũ, mamenye arimũ nĩ andũ mahetwo nĩgetha matuĩke kũmakinyũkĩria ikinya rĩmwe gũtwarĩra rĩngĩ. Hau hangĩ okorwo nĩ arĩa angĩ megũtũngana nao matarĩ aru, mamenye atĩ nĩo mena ũgĩ ũcio, nĩ tũmateithĩtie kwĩmenya na gũkorwo atĩ mena control yao, nĩ amu no etĩkĩrie mwana ũcio ũngĩ kĩhĩ kĩu gĩtuĩke gĩa kuoya kĩrĩa egĩkwenda we akĩrorere, nĩ amu nĩwe wĩna ũmenyo ndagĩka ĩno. Na rĩrĩ mĩatũka ĩthiĩte na mbere na kwĩhanda ndundu-inĩ ya kĩama kĩa ma, athuri aya maugĩte nĩ mehotorete gũcokania ndundu na kũnina mũku gatagatĩ kao, marĩ na muoroto wa gũkũya rũmwe hatarĩ na ũmwe wao ũrabacia. Thĩinĩ wa ndundu ya kĩama kĩa ma nĩ ma nĩ tũkoretwo twĩna mĩahũ ĩtiganĩte, mwahũ ũmwe ũkaiga nĩ ũkũruithia, ũrĩa ũngĩ ũkaiga ndũkũruithia, no ũrĩa tũkĩrĩ kana tũkĩũĩ nĩ atĩ mwana nĩ wa mũciari na mũciari wake nĩwe ũmenyaga kĩhĩ nĩ gĩakinya, rĩu nĩ kĩagĩrĩire kũrua na rĩu nĩ gĩakinyia mĩaka yakĩo ya kũrua. Irua rĩiĩ mwaka ũyũ rĩkoretwo rĩgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga, kuona gũkoretwo na mĩahũ ĩtiganĩte tararia na mũgambo ũmwe, amwe makĩendekithia gũtĩra kwa irua rĩa mwaka ũyũ, angĩ makiuga mũtaratara wa mathomo ndũbatiĩ kwagarara ũndũire wa irua. Mataro ma athuri a kĩama kĩa ma nĩ motaro ma hinya na motaro mena ũigĩrĩrĩki wa igũrũ, tondũ maũndũ marĩa mathomithagio nĩ maũndũ mega ma gũtigana na njohi, kwaga kũnyua thigara na kwaga kũingĩra thĩinĩ wa peer groups iria njũru. Kuma itũũra-inĩ rĩa Kairi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.